Munene wa borithi Hilary Mutyambai ni athitwo guikia ngono munene wa ruhonge rwa uthuthuria rwa DCI George Kinoti na mukinyi Igoti ni gucokia thitango cia kwagarara watho wa Igoti. Watho wa guikia ngono Kinoti urutitwo thutha wake kwaga gutia watho wa gucokeria muhuri biacara Jimmy Wanjigi micinga yake toria athitwo undu uria wacungiriirie Kinoti kugathikirwo kioho kia mieri na njera-ini nene ya kamiti tariki 18 mweri uyu ni mucirithania wa Igoti nene Anthony Mrima. Muthiaini wa mweri uyu munene wa watho Kihara Kariuki nikiti ihoya Igoti inene ria kwenda kurugamio gwa kioho gia Kinoti kuria ihoya riri riateanirio. Njukaniriro gatagati ka Wanjigi na Kinoti yambiriirie mwaka-ini wa 2017 thutha wa nyumba ya Wanjigi kuhofanirio ni maafitha DCI na kuhithukia micinga mithemba 3 ngurani na thutha wa Wanjigi kuhanda cira Igoti-ini mwaka-ini wa 2019 mucirithania Chacha Mwita agiathana Kinoti acokeria Wanjigi micinga yake kwa ihinda ria thikũ 30 ona gutuika Kinoti ndari atia itua riri. There is nobody who is above the law. The rule of law must be applied equally to every single Kenyan. Court has made a ruling because of the DCI not complying. It has sentenced him to 4 months imprisonment with no option of a fine. The court has defined itself. Those court orders must be obeyed. Akiheana itua riake mweri muhituku mucirithania Mrima ni ugite kungikinyirirwo Kinoti ndagwitwara njera-ini ya kamiti munene wa borithi Hilary Mutyambai akorwo agithagathaga guikio ngono gwa Kinoti na agiaga gukinyanirio guo Mrima akiuga Kinoti akanyitwo muthenya uria agatiga wira. Handu-ini ha Kameme TV jitagwo Gathoni Wang'ang'a.